Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai.
ngoya kanya gaka just to invite you nigetha tutwarane twi kindu kimwe tukigocaga Ngai witu tuthie tukiambaragia Ngai witu tuthie tukinenehagia Ngai witu. Ndiramenya ikoretwo ihinda ira almost wiki ngima kuma ria tweregaine thiini wa tabarira ya thigari cia Jehova, na ngoya kanya gaka kugoca na kwambararia Ngai and just to invite you na gukwira mwathani witu Jesu Kristo arogocwo na arombarara aroneneha na arotugira maundu-ini mari mothe ni toru ni mwihokeku, ni toru ni mutugi, ni toru ni Ngai muiguatha, ni Ngai wa magegania, ni Ngai kuga na gwika uguo wa mwihoka na wa mweterera. Ni kuri undu wa mwanya Ngai witu ekagira andu aria metanitio nake, ekagira andu aria matuite matua makumutungatira hatari undu ungi metigeirie thiini wa ngoro ciao. Geto Pastor Dan Karanja wa Theophilus Church itora ria Naikuru, rungu rwa our Bishop John Gethire na our Mom Reverend Rachel Wangari, na ngagitia Ngai na ngambararia Ngai uyu witu na ngagoca ritwa ria Ngai witu ni tondu mutheru na ni Ngai muiguatha na ni Ngai wa magegania. Muthuri ungijita baba wa kuria no riakwa, ungijita baba wa Wangari no riakwa, na ngakigoca Ngai iguru ria maundu macio mothe ni tondu ni mutheru na ni mwihokeku na ni Ngai mutugi maundu-ini mari mothe. Ndoya kanyaka gukugwata ugeni tabarira-ini tienge no ni ya thigari cia Jehova iria gukinyagirira o muthenya wa Jumamothi kuma thaa imwe cia rucini cihanda thaa imwe tugatirihania nawe nginya riria cirihanda thaa ithatu cia rucini, na twi thiini wa studio tienge tiga oya Theophilus TV na niwe murata wa Ngai. Rucini rwa umuthi tuoka gukuririkania itikira no tue matua mega na matua marumu magutuika murata wa Ngai rucini ruru, na ni Ngai witu ni gukurathima na ni egugwika maundu mega na ni egugwika maundu ma magegania ni toru ni mutheru na ni mutugi na ni Ngai muiguatha maundu-ini mari mothe. Reke tutue matuari na ithe witu magutungatira Ngai hatari undu ungi twitigeirie, magweterera Ngai hatari undu ungi twitigeirie thiini wa ngoro citu. Ni amu kiugo kia Ngai nikio kirandirikania na gikanjira atiriri aria mamwetagirira na aria mamwihokaga we ni amekaga maundu mega na kameka maundu ma utugi. Twikomwe waria matuite matua makwihoka Ngai, magweterera Ngai na magucothereria Ngai. Ati aria matiraga maitho mao na kurio matarieta kirima gia Zayuni kiria gitangienyeka hindi ya mashake-up ya kinya gituraga kirugamite, gituraga kihandite, gituraga gikarite oro uguo tua matua mega tondu weterera Ngai na wihoka Ngai ta makamuru na mari wa ithe witu. Kiria kininaga andu gitingikonina, kiria kiharagia andu gitingikuharia, ndwari iria ciuraga andu ndingikuraga tondu wa kwihoka Ngai uyu witu. Uguo twitua ria gutarika gatagati-ini kando aria marehoka na maracothereria Ngai uyu witu, nake Ngai ni ari kurathimaga na ni ari gwikaga maundu mega ni tondu ni mwagiriru na ni mwihoke gwite kuri ihinda iraya. Ngenda tuhoe nigetha tucoke tukige na ni gutongorio hwa-ini riu nigetha tugicoke tuki welcome ageni aitu aria twina muthenya wa umuthi, na ni njui Ngai witu ni eguturathima na ni egutwika maundu mega ni tondu ni mwihokeku na ni Ngai mutugi. Na njui hari agitureterera mundu wetirwo DJ na ndona makinjetha ngucia mari o gate-ini, na ni njui Ngai ni egukurathima na ni egwika maundu mega. Reke tuhoe na ni njui Ngai witu ni eguturathima na ni egutwika maundu mega. O ringi mwene hinya na mwene utugi ndari ambararia ndari gocana kuri tugiria ritwa riaku, ndari nenehia ritwa riaku mwene hinya na mwene utugi, mwene thayo, mwene riri na mwene uhoti. Ni thengio rucini rwa muthenya wa umuthi tondu ni utui makiria ya uria twiyui, ni uratwiciria meciria mega ona meciria ma thayo. Ndagucokeria ngatho ndakwambararia
ndakonenehia ndagutugiria ndagutia kigongona kia mana kia utheru ni thengio ni tondu wi mwega wi mwihokeku wi Ngai mutugi ona wi Ngai wa magegania wi Ngai kuga na gwika muthinjiri uritha ritwa riaku rirogoco na rirwambarara ritwa riaku rironeneha rirotugira na rirotiika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ndakwambararia ndakonenehia kigongona kiama ndakwambararia na ndagutugiria kigongona githeru ndakwambararia na ndagutia kigongona kiihurĩtwo nĩ hinya nĩ thengio nĩ tondũ wa meciria mega maria wĩnamo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũgomithania gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio nawe mũtũra muoyo twarĩgoca rĩtwa rĩaku Jehova twarĩambararia rĩtwa rĩaku mwene hinya twarĩtũgĩria na kũrĩtĩithia rĩtwa rĩaku Ngai mwene thayũ na mwene ũhoti nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũĩ makĩria ma ũrĩa twĩũĩ mũtũra muoyo nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũratwĩciria meciria mega ona ma thayũ mũtũra muoyo nĩ thengio gatũrũma ihũrĩtwo nĩ hinya ndatheria na kwamũra studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo o ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũtũra muoyo twatangatha ũtorania waku Mwathani twatangatha hinya waku na ũtugi waku twatangatha tha ciaku na ũgitĩri waku ũtugi waku nĩguo twawaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania Jehova ũrogocwo na ũrwambarara ũroneneha na ũrotũgĩra ũrotĩĩka kĩgongona kĩa mana kĩa ũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndakwambararia kunenehia na ndakugoca gatũrũma ihũrĩtwo nĩ hinya twetia ngwatanĩro njega tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova twetia ngwatanĩro njega Mwathani tuhe gũthikanĩrĩria tuhe kũiguana reke tũkinyie na pass the message ĩrĩa ũthagathagĩte na ũkamĩhanda thĩinĩ wa ngoro citũ mũtũra muoyo kũgerera ithuĩ reke we kiugo gĩaku kĩgocwo kũgerera ithuĩ reke ndũmĩrĩri yaku ĩkinye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ũndũ ũcio ndarĩambararia ndarĩnenehia na ndarĩtũgĩria ndarĩgocĩria na kũrĩambararithia rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa mana kĩa utheru nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai kuga na gwĩka ndakwambararia ndagũtĩĩa ndakwambararia ndakũnenehia ndakwambararia ndakũgoca ona ndagũtũgĩria kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani nĩ tondũ wa ũgitĩri waku na ũnene waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara twahoya kwambanĩrĩria nawe twahoya gĩtagatĩ kĩega twahoya ona kĩrĩkĩrĩro kĩihũrĩrĩirwo nĩ kĩrathimo na ũtugi wako thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrogocwo na ũrwambarara ũroneneha na ũrotũgĩra na ũrotĩĩka kĩgongona kĩama nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndagũtĩa ndakwambararia ndaria kĩrathimo kũrĩ makameramana arĩa twĩnao mũtũra muoyo ona the producers arĩa twĩnao Ngai ndambararia na kũrĩ we ndametĩria ũgĩ waku Mwathani ndametĩria tha ciaku Mwathani ndametĩria kũiguana mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo instrument ũrahũthĩra mũtũra muoyo ndacitherithia na gũciamũrĩra na thakame ya Jesu Kristo TV-inĩ ĩno mũtũra muoyo nĩ kĩgongona gĩaku twambararia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we Ngai ũtacenjagia we Ngai ũtũraga wĩhandĩte mĩndĩ na mĩndĩ nĩwe twambararia rĩtwa rĩako nĩwe twanenehia rĩtwa rĩako nĩwe twagoca rĩtwa rĩako ona nĩwe twatũgĩria rĩtwa rĩako thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ũrogocwo na ũrwambarara ũroneneha na ũrotũgĩra na ũrotĩĩka kĩgongona kĩama na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho na ithuĩ othe kanitha reke tuge amen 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 na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima na nĩ gũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwĩhokeku
maundu-ini mari mothe tugagitia Ngai na tukambararia Ngai uyu witu na tukagoca ritwa ria Ngai uyu witu. Turacokereria o ihinda ritari kuraya just for few seconds tucokererie nigetha tukigeithio ni ageni aitu na ni Ngai witu ni guturathima na ni gutweka maundu mega. Thank you. Theophilus TV, murata wa Ngai. Joy
akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo mũrathime amwende na mwĩke maũndũ mega na tũgakĩgoca Ngai na kwambararia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake, nĩ tondũ wa tha ciake na ũkaru wake na ũgitĩri wake mũingĩ na mũnene igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kanitha wa Ngai oya kanya gaka just to invite you o rĩngĩ na gũkũgwata ũgeni o rĩngĩ nĩgetha tũtwarane twĩ kĩndũ kĩmwe na tũkinyũkania twĩ kĩndũ kĩmwe. Na thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ cihandĩte thaa ĩmwe na ndagĩka 36. Ndirĩ wika, twĩna ageni arĩa matũgeneire tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova na nĩ ndungata cia Ngai na oho no thigari cia Ngai mathani arogocwo na twagĩtĩa Ngai na kwambararia Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Itekũrĩa ihinda iraya kana marĩgu ngũma invite nĩgetha matũgeithie na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Tũkwambĩrĩria he Pastor Caro atũgeithie, tũcoke tũrĩkĩrĩrie harĩa he guka na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku. Kaba gwĩkenera Pastor Maina karibu Pastor Caro. Asante sana Pastor Dan. Thank you. Nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnyenda na kũnjiguĩra tha. Amen. Ti kawaida gũcemania rĩngĩ nĩ tha cia Ngai no ũtugi wake. Amen. Ngamũkũgeithia mũno mũtwĩroreri kũrĩa guothe ũratwĩrorera na ngakũkaribisha. Njĩtagwo Pastor Caro na nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani. Ndungataga itũra rĩrĩa rĩa Joska Mtalia nĩ rungu rwa Bishop John Githiri na Bishop Rachel na tukagoca Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nĩ tũrakenera Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake no ũtugi wake mwena ũrĩa no tũrathiĩ na mbere na kũtungata ng'ondu cia Ngai, ciana cia Ngai na Ngai nĩ atwĩkĩte wega mwena ũrĩa Pastor Dan. Thank you so much. Nĩ atũrathimĩte, mbura nĩ nyingĩ na nĩ gũthaka gũthakarĩte mũno, ũthaka wa Ngai and we don't take it for granted. Nĩguo kaba kwa Ngai. Kaba kwa Ngai, kwa Ngai kwĩ maũndũ mega. That's very good. Ngai akũrathime kwende na gwĩka maũndũ mega. Kanitha wa Ngai nĩ mwega. Kanitha wa Ngai nĩ mwega no tũratungata tũtirĩ na ũru mwena ũrĩa. Amen. Thank you so much Pastor Caro. Ngai akũrathime
akwende na gwike maundu mega Amen. tuthie kuria thika he hindi twirega kwirwo ngane kugetha kuragethomana na thi na tugikiuga tukirwo na mwangu cio guka no aririkana mathani arogocwo Pastor Maina. Bana sana. Amen. Ngai ni mwega ni mwihokeku. Amen. Wa mbere nikugeithia mwiroreri wa Theophilus TV. Gĩbindi-inĩ gĩkĩ gĩa thigari cia Jehova. Amen. Nĩ ngũtĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho tondũ maũndũ mothe ti ma kawaida. Nasa. Kũhũthĩkĩte guoko kwa Ngai ona kũgitĩra, kũmenyerera na kũndũria na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro na gũtũma njũke gũkũ. Thika ti kũũru kũrĩa Theophilus Church harĩa Gatitũ, no ndĩrakena nĩ tondũ Ngai ndagĩte kwĩyonania Nĩguo. na ũndũ ũmwe ũnjĩkagĩra hinya nĩ tondũ Ngai ũrĩa ndungataga arĩ muoyo. Amen. Na to gũkorwo arĩ muoyo nĩ mwĩhokeku kinya wĩra-inĩ wake. Amen. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũhe wĩra kana akũhe wĩra nĩ wega kũmũrekereria agũtongorie. Amen. Nĩ njugaga no niĩ mũtungatĩri ũrĩa ũtarĩ kanitha wake tondũ rĩrĩa ndĩna mũti wakwa nĩ wa kwĩhokerwo na ingĩaga kwĩhokeka nĩ ndatunywo tondũ mũhei wĩra rĩ arĩ ho na arĩ muoyo. Amen. Koguo mũthigari ndũĩ ndakoragwo ena ũthigari wake. Asa. Korwo mũthigari tondũ nĩ wĩra ahetwo Kĩrauni. Na kĩrauni kĩehera. Kĩrauni atunywo nĩ ũguo. atĩ athiĩ gwake na ũthigari wake tondũ wĩra ũcio nĩ ũrĩ limit. He harĩa ũtangĩkĩria, he harĩa wagĩrĩire jurisdictions ciaku iria waheo no nginya ũrũmĩrĩre. Rĩu koguo nĩkĩo gĩatũma njuge nĩ ngenaga nĩ kũmenya wĩra ũrĩa ndĩraruta wĩna mwene Nĩguo. na nĩ araũrora. Tondũ maandĩko matwĩraga atĩ gĩtina nĩ kĩarĩ, koguo hatirĩ foundation ĩngĩ tũrĩara kana mũthingi ũngĩ tũrĩara tiga ũrĩa warirwo tene na Mwathani akĩwara na akoiga mwaki oro wothe ũngĩaka no akire igũrũ rĩa gĩtina kĩu ndũkire kĩmataga wakana kĩ kũrĩ wakana mahuti na no mwako na no mwako na kome ndio na no ũrigice hema no kome na kũrĩ wakana mahiga maraithi magoro no maandĩko maugaga mwako ũcio nĩ ũrĩcoka ũgerio na mwaki. Rĩu ũngĩkahĩa materials iria mũndũ egwakĩte nacio ihĩe rĩu nĩ wona mwako nĩ egũkorwo atarĩ rĩu mũndũ ũcio no akome nja tondũ hatirĩ na mwako. No rĩu nĩ ngũgĩtĩa na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩkĩo nĩ ndĩrirĩirie gwaka kũringana na ũrĩa mwene wĩra arenda. Koguo Ngai nĩ mwĩhokeku. Amen. Na arĩa matakĩnjũĩte Pastor Maina arĩa maraiganĩirwo ndiakĩmaririkania mũthuri ũrĩa mũku Thank you so much. Ya kũrathime. Na rĩu maro-inĩ gwatĩna nĩ njũĩ nĩ ũrũĩ Karo ndiĩ kana nĩ ũrũĩ nĩ rwa hĩndĩ ĩyo athia igũrũ ndamũthaitha mũhoe Ngai amũmenyithie kũrĩ thũ cianyu na aigire hoya na nĩ ũkũheo maĩ
Jesu nĩ aigire maĩ me muoyo gũthiaga ũguo ndiroĩ biũ no nĩ njũĩ Pastor Maina nĩ arũĩ no korwo ndaina na passion ya kĩrĩu akagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na ngambararia Ngai witũ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio kaba kwa Ngai nĩ kũrĩ gĩkeno na kaba gũtũra wĩ mũndũ ũrakena nĩ tondũ kĩu nĩkĩo Ngai witũ aheaga andũ ake na kũiganĩra nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno kũiganĩra ũrĩa Ngai agũtuĩte na ũrĩa Ngai akũigĩte nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno tondũ ndaiguire handũ nderwo atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩninaga mũndũ ti kĩrĩa gĩ thani-inĩ ti kĩrĩa gĩ kanua no nĩ kĩrĩa gĩ nyama ĩrĩa itaga mũndũ nĩ kĩrĩa arenda gũkinyĩra kũmeria nĩgetha arũme ĩrĩa ĩngĩ hau ũguo rĩu Ngai angĩrotũteithia tũiganĩre tondũ mũndũ ũcio nĩ kwagaga kũiganĩra na akamenya atĩrĩ kĩrĩa ngũrũma ndarũma piece igĩrĩ nĩcio ciakwa ndarũma ithatũ nĩcio ciakwa na iganĩre atĩa na iganĩre ũguo na kĩrĩa gĩtũmaga kona mũndũ andũ aingĩ nĩ moranwo na Ngai nĩ kwaga kũiganĩrwo tondũ Pastor Maina agwetauga ũhoro wa Ngai akũhe wĩra ĩtĩkĩra agũtongoria wĩra-inĩ ũcio ũheagwo wĩra nĩ Ngai na ũrenda gũtongoria Ngai ũmwĩre rĩu Ngai tũgwĩka handũ homũrie wĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ndĩ wike ndongoria ũndũ-inĩ ũyũ angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ nyita guoko korwo ndũrĩ thĩinĩ waguo eheria wendo ũcio thĩinĩ wakwa wa gwĩka ũndũ ũrĩkũ na Ngai agatigwo arĩo Ngai na agatũra mbararagio na agocagwo ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ mothe ndikũrĩ ihinda iraya tondũ tũkĩrĩ na ndungata cia Ngai na tũkĩrĩ na ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ na oroho ngagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio kenda twambĩrĩrie o hahe Pastor Karo agĩtwĩre nĩkĩ aharĩrĩirie na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na nyina wa Wambũi na njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima nĩ egũgĩka maũndũ mega na nĩ egũgĩtika maũndũ ma ũtugi na tũtingĩrigana na gũkũririkania we wĩ hau wĩ mwanake we wĩ hau wĩ mũthuri wĩ hau wĩ mũtumia ririkana mweri 24 nĩ tũgũkorwo twĩna kĩũngano kĩa vijana akuma class 8 gũthiĩ na igũrũ ũguo harĩria mwana waku we mwanake mũirĩtu mũharĩrĩrie no kwĩna irathi ngũrani tondũ na Pastor Maina no agakorwo arĩ ona kĩrathi gĩake ona acio marenda kũhikania na marenda kũhika nĩ moke gũgakorwo kwĩna kĩrathi kĩao na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmarathima na nĩ ekũmeka maũndũ mega tondũ Pastor Maina akĩrĩ hau nĩ tondũ wa ũndũ ũcio nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmarathima thank you Pastor Karo ndĩgĩtwĩre harĩa tũkwambĩrĩria na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku amen na mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda tũkore tũkĩoya ithenya rĩa aciari nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa twĩnaguo wa ciana citũ na tũkĩona kiugo ũrĩa Ngai egũtũhotithia na ũrĩa Ngai egũtũtwarithia kwĩtũkĩra roho wake mũtheru tondũ aciari nĩ maplayaga tũtanaingĩra kiugo kĩa Ngai tũkĩaria hanini aciari nĩ maplayaga part nene mũno igũrũ rĩa ciana Pastor Dan nĩ tondũ thaa ici harĩa tũrĩ aciari matirĩ na mathaa ma ciana ciao na rĩrĩa mũciari ekwaga mathaa ma ciana ciake nĩ hakoragwo hakĩhingũka mũrango na mũrango ũcio rĩrĩa wahingũka Shaitani nĩho aingagĩrĩra na ingĩrĩra hatikoragwo he handũ hega ukona ciana nĩ ciaribera ukona ciana nĩ ciathiĩ gwetha handũ hangĩ hena wendo handũ megũkorwo kĩrĩa nĩ gũtirĩ mũndũ ũtendete kwendo ithe ti ona gũtirĩ no wendete kwendo kũigua wĩ handũ na kaingĩ tũrĩ aciari rĩmwe nĩ tũikagia ciana nginya na mĩario tũkamaikĩria mĩario ĩtarĩ mĩega na rĩrĩa tũikia mĩario ĩrĩa ĩtarĩ mĩega nĩ mũrango tũkoragwo tũkĩhingũra na Shaitani akona kanya kau gagwĩka atĩa gakũingĩra rĩrĩa Shaitani ona kanya kau gakũingĩra rĩrĩa waikia mwana oyagwo nĩ andũ aya a mũciĩ
andå aya må ciä rä rä a mamuoya rä angä korwo hena å ndå å tingä arä te hau rä nä ho mwana wonaga nä anjia gå thurumiwa rä ngä nä arä a mamå rigicä irie hau rä ngä andå a itå ra andå a kä bamä rä arä a må ikaranagia hamwe mwana å cio kona nä anjia gwä ka atä a rä rä athurumio kå u rä u akanjia kwä mena na akanjia gwä ka atä a gwetha rä u nakå kå ngä handå angä endwo rä rä a ekå ingä ra gä kundi-inä kä andå maranyua njoika mena kä rä a mena maå ndå matagä rä ire rä akaigua rä u hau nä areka atä a mwana akaenderea gwä ka atä a kukara kuingatwo na riu koguo gukagĩa ni gukagĩa na kuraihanĩrĩria na muciari no arathi na mbere na guikia ni arathi na mbere na guikia mwana na ciugo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Efeso cigana cia gũtara nĩ 1333 nĩ ndagweta wega ũmũthĩ ndĩna gĩkũyũ kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ kĩerũ Efeso 6 namba cia gũtara nĩ 1333 na 13 kana yakwĩra uga 33 nĩ ndateithirie akorwo ndirahĩtie nĩ mũrango wa 4 ũrauga atĩrĩrĩ Efeso 6:4 nĩho rĩ kiugo kĩa Ngai gĩkauga na inyuĩ maithe 6 mũrango wa 4 na inyuĩ maithe rĩ mũtikanarakarie ciana cianyu no kurera mucirerage na murutanire ona mutarire uria wa Mwathani na inyuĩ maithe mutikanarakarie no kurera mucirerage murutanire ona mutarire wa Mwathani kuruta riu iyo niyo foundation ya muciari niguo wira wa muciari ucio no muciari uyu ri ni atuikite very busy o muthenya na riria muciari atuikite very busy ni maundu ma mothe ni turamenda na mena bata no ni hagĩrĩirwo gũkorwo na foundation ya kuona atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ ni arenda mũrerere wake na mutarire wa Mwathani uria wa Mwathani aciari aria metĩkĩtie Ngai ni magĩrĩirwo gwĩka atĩa ni magĩrĩirwo kũrũmbũiya ciana ciao na kũmahe kĩrĩra kĩa Ngai na kũmatara no ti kũmaikia na nikio thina muingi muno wonekanite iguru ria ciana citu Ngai arotũiguĩra tha na turirika maũndũ-inĩ mo ni tondu riria muthingi wa family wenyenya shaitani no nginya akeyonania handu-inĩ hau ohoro wa mani atĩrĩrĩ in every sector nigetha ĩrũgame na ĩhande kũrũga kana kũgacĩra kwa handũ o hothe mũndũ arĩ gũtiambagĩrĩra hau mũndũ arĩ kwambĩrĩire na mũciĩ gwatuba umenyo na gũkũ wĩra-inĩ ũrĩ no gũgũtuba mĩciĩ ĩngĩrũgama bũrũri witũ no warũgama mĩciĩ ĩngĩrũgama na ciana citũ irũgame na cituĩke nĩ ciĩhanda na njĩra ĩrĩa njega ona kanitha nĩ ũkora no warũgama ũgakora ona nĩkĩo ũkora mostly nĩ harĩ handũ kanitha na ndũmĩrĩ atungatĩri nĩ harĩ handũ mathiaga makahana ta maranyitana na borithi
mathia makana ta maranyitana na borithi muoroto wao ni uyu borithi ri tige kiono giake ariega to gukirio nega tige kiono giake to nake no muciari tige kiono giake ri anyita mucinga akoraga mwana ucio ungi no gikeno giake ni anyita mwana ucio agokona murehe borithi ri arenda mwana wa garuruke mwana wa cenjie atige mitugo miuru nake mutungatiri agitwara injiri na kuria njare ndaratwara thinikania andu ucio aratwara kinyirera maregeire njohi-ini nigetha magaruke na mace uguo muoroto wao gakorwo no uyu no mwe na makorwo mohetwo kiondo-ini kimwe uguo ri ciugo icio raria nĩ ciega na nĩ cia bata na nĩ cia goro hau no ngwenda kuongerera Pastor Caro rĩu tukona atiriri gĩtina kĩa mũciĩ kĩngĩrũgama ũguo auga maũndũ mothe nĩ megwĩka atĩa nĩ mekũrũgama na tukona thĩinĩ wa Deuteronomy tukĩrwo atĩrĩ tutare ciana citũ maathani mandĩkagwo kũ mandĩkagwo nginya mirango-ini mugithie mumarie mugikoma mugiikara yani maundu ma matiagĩrĩrwo gwĩka atĩa kuma kanua-inĩ gaitũ hingo ciothe nĩ ũreka atĩa nĩ ũraikara na ũgĩtaraga ũgĩthondekaga ũgĩkaga atĩa na maũndũ mau mageka atĩa magatuĩka ma kũrehe umithio thĩinĩ wa family na ciana citũ ikaga gwĩka atĩa ikaga kũra igatuĩka cia gũcokererio no ti gwĩka atĩa no ti kũhurunjũka tũngĩrora ũrĩa ciana cituĩkĩte cia kũhurunjũka nĩ kũndũ kwĩna thĩna mũnene mũno makĩria na nĩ ũndũ ũkwenda mahoya mũno igũrũ rĩa ciana citũ nĩ tondũ ngoma nĩ ingĩrĩte na njĩra nene no Ngai witũ ena hinya wa gwĩka maũndũ mega na motugi igũrũ rĩa maũndũ maya. Thank you. Ngai akũrathime. Rĩu hau ũguo twambe tũigue mawoni ma guka kana ũrĩa Pastor Maina gũkĩongerera na nĩ njũĩ nĩ ekũrathimwo nĩ Ngai na Ngai no ekũmwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru ũhoro wa kũrera mwana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ amu kiugo kĩuga nĩ inyuĩ maithe rĩ mutikanarekererie ciana cianyu no kurera mucirerage na murutanire o uria murutanire o uria mutaririre uria wa mwathani uguo ni kuri na murutanire wa mwathani ni kuri na kirira kia Ngai uyu witu ni kuri na njira ya Ngai uyu witu iria aratwatha nino ni otugiro ni kugera ndamuonereria gacira gaka ndamwatha mwikio tonera menya njira yo noyo igutuma mwana ucio kinyanire na atorie. Pastor Maina. Yesu ni mwega. Amen. Maũndũ-inĩ marĩa moa atĩ na inyuĩ maithe-rĩ mũtikanare kĩnjokere na inyuĩ maithe-rĩ mũtikanarakarie ciana cianyu no kũrera mũcirerage na mũrutanĩre na mũtarĩre uria wa mwathani nĩngũtĩa na ngĩcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ mwĩhokeku amen tondũ haha kĩrĩkanĩro kana kĩo kĩa Ngai kĩra address maithe koguo thĩna wa ciana nĩ thĩna wa maithe na nĩngũririkana mũndũ ũmwe waheanire karũgano kanini rĩu mũndũ agĩkora ndakĩaga ngano akiuga he tũng'ang'i twĩtagwo tũrwere tũkoragwo na tũmagũrũ tũingĩ ta tũnana ũguo mwana tuona rũĩ-inĩ kana kũrĩa kũrĩ maĩ rĩu-rĩ tũnyamũ tũu tũgĩthiaga na mwena rĩu kang'ang'i ithe na kang'ang'i nyina-rĩ me hamwe-rĩ nĩ makĩrĩ na ciana makĩona igĩthiĩ na rwere ciothe irathiĩ nake
na rwere magĩciĩtwo kaĩ nĩkĩ kĩratũma mũthiĩ na rwere na rwere nĩgũthiĩ Natigo maciarirwo style yori ndiakenirie ithe na ndiakenagia nyina tondũ ti njega no ciana nacio igĩcokia rĩ cierire aciari atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ wona tũgĩthiĩ na rwere tũrathiĩ ũrĩa inyuĩ mũthia tũrathiĩ ũrĩa inyuĩ mwĩkaga atĩa mũthiaga koguo no mũtuonirie ũrĩa ũngĩ twagĩrĩire gwĩka atĩa nĩgũthiĩ tondũ ithuĩ kuma hĩndĩ twambĩrĩirie gũthiĩ tuonire mũgĩthiĩ atĩa koguo na ithuĩ nĩkĩo tũthiaga na rwere okay koguo nĩkĩo gĩtũma njuge atĩrĩrĩ mũndũ etĩkĩre kana age gwĩtĩkĩra maita marĩa maingĩ ciana cigĩaga thĩna wa maithe mao harĩa hagĩa na negligence kana kũrekereria mwana ũcio warekereria ũmenye nĩguo ũgacaya rũciũ he mũthuri ũmwe mũrata wakwa wathekereire mwana wakwa aingatĩtwo thukuru aingatwo thukuru nake ũcio nĩoka mũno aingatwo thukuru rĩ ngĩkĩenda kũmuonia ũrĩa mbeca ciĩkaga atĩa ciumaga twathire kanitha-inĩ tondũ mũthenya ũcio ndathiaga kanitha-inĩ warĩ wa Wednesday na no nginya ingĩathire kana mwana nĩ mũingate kana ti mũingate tondũ hatirĩ handũ harokanĩra wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai wage kũruta nĩ tondũ wa thĩna fulani rĩu twathire na mwana kanitha-inĩ kũhoya rĩu twagĩthiĩ rĩ ngĩmwĩra gũkũ nĩkuo njũkaga hĩndĩ ĩrĩa mabataro ma ngora need ndĩrute ya school fees ya ngora njũkaga kũ ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa niĩ ngayagĩra ũyũ nĩwe njũkaga na tũkĩhoya kĩruta mathaa merĩ ngĩgĩcoka ngĩkĩmũrelease nĩgetha hote kũ-attend andũ arĩa angĩ mũthuri ũcio ngiuma kanitha-inĩ nĩanjetereire akĩnjũria pastor ĩno nĩ wani challenge mũno atĩ ndũnoya mwana ũtware mũkawa-inĩ wamuoya mwathi nyũmba-inĩ ya Ngai rĩu ngwĩreka kuga atĩrĩrĩ ũrĩa kiugĩte atĩ onia mwana njĩra ĩrĩa njega na ndakamĩhĩtia ona kũra muonie wamuonie njĩra ĩrĩa njega ona kũra njĩra ĩyo ndakamĩhĩtia Pastor Dan no nyende tũthomere kiugo gĩthĩinĩ wa ibuku rĩa Samuel wa mbere 3 Samuel wa mbere 3 hau kwambĩrĩria mũhari wa mbere kinya Samuel wa mbere 3 kinya verse 5 namba cia gũtara nĩ 332 332 Samuel wa mbere 3 kwambĩrĩria 1 nginya 3 nakĩo kiugo kĩa Ngai mũtora muoyo kĩrauga atĩrĩrĩ nake mwana ũcio rĩ ti Samueli agĩgĩtungatĩra Jehova arĩ he Eli nayo ndũmĩrĩri ya Jehova yonagwo ta ĩrĩ ũndũ mũnene mũno matukũ macio nĩ ũndũ gũtiagĩaga cioneki kaingĩ mwari wa kerĩ na matukũ-inĩ macio gũgĩkinya atĩ rĩrĩa Eli akorirwo akomete handũ hake harĩa akomaga na hĩndĩ ĩyo maitho make magĩkorwo
nimaitikite kura akaga kuona. 3 naguo tawa wa Ngai ugikorwo utari urahora. Ningi Samueli agikorwo akomete kou hekaru-ini ya Jehova thiini. Iyo yaigitwo ithanduku ria Jehova ri. Iyo yaigitwo ithanduku ria Jehova ri 4. Thie na mbere Pastor Maina. Mwathani arogocwo. Amen. Haha uyu ni mwana. Na mwana uyu ri nigetha aciarwo ri auma kigongona-ini. Aciarwo ni kigongona kana aciarirwo kigongona-ini. Tondu nigetha Hana aciare Samueli ni maithori aririte ihinda inene. Ena process ya gukorwo atari mwana ahitukire thiini wayo. Kinyururi akarumwo akahuthio na ona ndreciria nigetha Elikana acarie Penina ni tondu mutumia uyu ni agire mbeu. None kwagĩrĩire ũguo. Aya tuka upasa karo Ate toni agape. Rĩu-rĩ ndio macio nĩ meciria makwa ti handike macio nĩ meciria makwa. Meciria ma Pastor Maina. Ndukamuhure tondu meciria make. Na rĩu-rĩ muonere wakwa nĩkĩ gĩa gĩtũma mundu uyu wa Ngai atuike mutumia mwende ena kana ena twana na uri ungi ndari na mwaka o mwaka no kiugo kia Ngai kiuga atiri Pastor Maina ati o hau uguo ri ati nake Ngai ni ahingite. Okay, horera nikio kiratuma njugi atiriri Ngai uyu wahingite ri nuwona ni akinya ihinda ria kuhingura. Koguo kuhingura nikuo Hana arihagira thogora wa gukorwo ari thiini wa kigongona. Nigetha kuhinguke ni thogora Hana arihagira tondu Ngai ahingite gutingihingũrĩrwo nja no kuhingurirwo kigongona-ini. Na nikio muthĩnjĩri Ngai wĩtwo Eli arekereirie kiuga ũguo wĩrirĩirie wĩkwo ũguo. Koguo ũguo ekirwo Samueli akĩoneka. Nĩngwenda kuuga atĩrĩrĩ ciana iria nyingĩ tũrĩ nacio imwe ciarĩ cia nja ya kigongona na rĩu-rĩ na no ciaciarirwo na nĩ njega na nĩ ciana. Rĩu-rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ na bata mũno-rĩ no tũcirehire kigongona-inĩ getha tũtharurie mwako ũrĩa warĩ ho hĩndĩ ĩrĩa maciarana. Tondũ rĩrĩ Ngai nĩ ũtũmaga ciana iciarwo. No kiugo gĩkĩrauga Ngai nĩ ũtũmaga ciana iciarwo nĩ kĩheo aheanaga. Ona akorwo rĩngĩ mũndũ aheo ihinda rĩrĩa rĩtekwagĩrĩ rĩrĩ tondu maundu mamwe ma Ngai ona ndũngĩhota kuelewa. Rĩngĩ mũndũ anyitwo kĩa hinya na agĩa ũngĩ ndarĩ na ena muthuri na ndara rĩu karigwo maundu mokaga atĩa. No ngwenda kuuga atĩrĩrĩ rĩu haha nĩ harĩ na ciana na nĩ irabatara ciakwo mwako wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao mwĩcirĩrie-inĩ na ngoro-inĩ. Na nĩngũtĩana ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku atĩ mwana ũyũ waciarwo atwarwo hekaru-inĩ harĩ Eli. Na ũririkane Ngai ndehĩngĩcaga.
Eli akiura maitho na riu oto ni ora maitho ri hatiagiuka Samueli wina maitho na nigetha tutare uri Kristo ile tuwe mutwe wa kanitha he mundu gwitwo Johana warugitwo na nyungu na agakurwo maitho no niwe wandikire ibuku ria kirikaniro naugaga ngicoka ngiona onaga naki Kristo niwe mutwe wa kanitha kugu hindi ria maitho ma Johana mehera Ngai mageka atia to niwe mutwe naho haha ri Eli muthinjiri Ngai ni ora ki maitho na kigongona gitingikorwo gitari na maitho na riu ni ndenda kuga atiriri ni hekinya ithuĩ tukure itukure twage kuona kana tukure twage hinya wa guteng'era yuria andu anini tutungiteng'era na Pastor Dan ringi na no akinye mbere yakwa koraihu ona tirengi ndiretekia biu okay okay no ngwenda kuga atiriri ni harabatara thuna ya Ngai ya ciene iria Ngai atuhete ni tondu wira uyu ni otugatigira tutigutura ta mahiga ona ko tutiguthi na ihenya ihindu ni mekuboeka gutweterera tuthie aya no ni turabatara ciana iria turi nacio ri tugucithondeka muthingi uriku tugucimurdia atia tondu irabatara imurdo imenye gwitigira Ngai imenye kwihia ni kuru imenye gutungata Ngai na njira yotheru no thingu na ihote kumenya ati ni ciagiriire gutia kigongona kia Ngai na nikio Samueli uratuika akomete kigongona-ini tondu nikuo atwaritwo atirira ngungi asa no Eli noneka nyumba akomete na riu ri niwe na maitho ni Samueli kuguo niwe wari kigongona-ini Ngai ndehingicaga uri akiurire maitho riu na ni ndenda kuga atiriri ni harabatara maitho ma rucio hindi ria riu mapacaga rwithiro na ekirite macicio ni ongereire ndekirite macicio ni uthaka asa tori barora aya o karone wega aya Ngai no mwihokeku witeire tutira maitho ni ngwenda kuga atiriri ni turabatara tuthondeke kana tumuldi mbeu ya rucio igakorwo ihana ati andu mangiaga gwitigira Ngai makuraga meruriri rutari na gwitigira Ngai no uma wohoro ni atiriri Ngai no agatuma maitho mahinguke tondu kigongona kirabatara gukorwo na maitho niki nigetha hindi iria thu yabanga gukari maitho makona na riu ri tungi agakurumbuia ciana citu maitho ma rucio ni twaga tene ni kwari na ndutu nyingi na aciari marirayaga kana andu akuru marirayaga na ciana ni tondu cio cina maitho imarute ki ndutu tondu ngikirutwo ni mundu tari na maitho ciana nde aya we no ngagutisha aya tondu kuri mari tukinya maru no riri no narari kwa mundu wina maitho nakio kigongona kana utungata wa Ngai ni urari kwaya mundu wina maitho na riu tungiaga kuhaririria maitho ma rucio ri then ruriri ruria rwi thutha rugakorwo na thina munene Ngai atuteithie na turirikane na tuiguire tha
nĩ tondũ in everything that we do nĩ tũrabatara gũkorwo twĩna rũciũ na nĩkĩo tũracicitiza na nĩkĩo ũrona Samueli atwarwo handũ harĩa hagĩrĩire tondũ mamenyire Eli ndagakorwo eho rũciũ na kũndũ kũu gũtibatiĩ gũkorwo gũtarĩ mũndũ na ndũkamũtwara ũciehera ũguo nĩ mũtware ndagĩka-inĩ ĩyo ndacũthagĩrĩria mũkũrũ agĩtuma nguo aratũkĩra ibungo rĩngĩ shati cia cukuru nĩ ituĩkire rĩu nĩ ibungo agwĩtirie gĩbungo wamũrehera agwĩtie cindano na uthu wamũrehera no rĩu thĩna wĩ haha gwĩkĩra cindano ĩno uthi rĩu akorake ĩkĩra cindano ĩno uthi ũkamĩkĩra rĩu nawe tondũ ũyũ gwĩkĩra tu gwĩkĩra maitho kuona wega mũno na wĩkĩre mũnenge rĩu wathiĩ ũkĩroragĩra ũrĩa aratuma na ũrĩa areka ũguo rĩ there is something ĩrĩa ciana citũ irathoma kuma kũrĩ ithuĩ na njĩra ya kuona na kũigua mĩario ĩrĩa ũraria rĩ ĩrabundithia mwana ũcio kĩndũ kĩhana atĩa maũndũ marĩa ũreka rĩ ũraruta mwana ũcio na njĩra ĩtariĩ tondũ nĩ arona na maitho make ũramũbundithia maũndũ mahana atĩa na nĩkĩo kiugo Ngai kĩruga atĩ thĩinĩ wa Kolosai nĩgetha twagarare ithatũ na thaa igĩrĩ nĩ cikinyire na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima Kolosai 3 o harĩa mweri wa 21 kiugo Ngai kiugaga atĩrĩrĩ tũrĩ hau ũndũ-inĩ ũcio wa gũtĩa wa mũciari gũbundithia mwana na nĩ harĩa ndĩrenda mbia yake harĩa kĩenda no kiugo kĩruga atĩ no inyuĩ aciari rĩ mũtikanarakaragie ciana cianyu haha nĩyo ndĩrenda mũno nyite mũtikae gũtũma mũtikae ũguo nĩ mũciari ũgũcũngĩrĩria nĩ mũciari ũgũcũngĩrĩria mũtikae gũtũma ikue ngoro ũguo mwana ũcio harĩ ũndũ angĩkorwo akĩenda gwĩka no ũmũnyitĩrĩre kana kũrĩ mĩario ngĩaria ĩtũme mwana ũcio eke ũndũ ũcio makĩria onawe ũmũthĩ Pastor Carol kũrĩ ũndũ wĩkaga utigaga mũndũ ũngĩcemania nake wa gũkũraga ngoro na wanacemania nao rĩu nĩ atĩ ũreka rĩu nĩ kanitha ũraka kahana atĩa you know maũndũ ma gĩthemba kĩu no mũndũ ũcio na nĩ harĩ oka mũndũ mwega kwĩra woi Ngai akũrathima ũbatiĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ we nĩ wambĩrĩria na Iba mwambĩrĩrie kanitha wa Iba niĩ ũrona ndĩ na Ihiga ndambĩrĩirie karatathi-inĩ kana ndambĩrĩirie wathiĩ Pastor Maina wathiĩ kwĩ Pastor Dani agũthekera rĩu ũraka kanitha ũhana atĩa we na mbito ũgathiĩ kwĩ Maina akwĩra woi ndũcokerie Ngai ngatho wambĩrĩria na mbito nĩ ndambĩrĩirie na icio ũguo ũgacemania na mũndũ wa gwĩkĩra ngoro rĩngĩ kũgĩa ciaria gĩthemba kĩu mĩtũrĩre-inĩ itũ tondũ hakũ discourage mwana ũyũ let us encourage them rĩngĩ tũmanyitĩrĩre tutigacũngĩrĩria ndũgatuĩke ũmwe wa arĩa maracũngĩrĩria ciana cikue ngoro rĩngĩ tũma encourage nĩ tondũ no mahote ũmũthĩ ũyũ nĩwe wĩna mawathe nĩ tũraragia handũ ira tũrarĩ kanitha-inĩ harĩ ũguo tũrauga atĩrĩrĩ rĩu maniĩ-rĩ tondũ kũrĩ hĩndĩ ndarĩ na mawathe makwa-rĩ kũrĩ hĩndĩ ndarĩ na mawonje makwa-rĩ nĩ igana ndagereire moko-inĩ mao nĩ aingĩ na aingĩ nĩ kũndega mandegire mamenya wonje ũrĩa ndarĩ na aingĩ nĩ kũndehĩrĩria mandehĩrĩrie mamenya wonje ũrĩa ndarĩ naguo aingĩ mona ũrĩa ũranunga na ũrĩa ũreka kĩrĩa magĩkũraihĩrĩria no nĩ honokire ũmwe atairirio ngoro nĩ wonje waku atairirio ngoro nĩ ũrimũ waku na maũndũ marĩa wakĩrĩ namo ũmũthĩ ũyũ-rĩ kũrĩ marakwĩrĩria Pastor Carol kohunjie gwitũ no kũrĩ hĩndĩ warĩ na mawonje na matiakwendaga no ũmũthĩ nĩ marenda gwĩtania nawe nĩ marenda kuohithanio nawe ũguo mwana ũcio ũrona ũmũthĩ ena ũhũthũ ũcio ũrona ũmũthĩ atangĩhota ũcio ũrona ũmũthĩ atangĩka ũndũ rũciũ woya ikinya rĩa kwaga kũmũraga ngoro no mũnyitĩrĩre ũmenye rũciũ rwa mwana ũcio nĩwe ũgakorwo wĩ handũ ambararĩtio nĩ Ngai ũmũnyitĩrĩire no mũencouragĩte rũciũ ambarario nĩ Ngai agakorwo akĩrirĩrio nĩ aingĩ agakorwo akĩendwo nĩ aingĩ hega post ndonete kahũa kaigĩtwo handũ mũndũ arũgamĩte handũ akahũrwo mbica na karani encourage na njĩra ĩmwe akahũrwo mbica
na twana twari twiho tuingi twa thukuru na akandika message rari ho niwe rangeniria amendikite atiriri ndukanaire mundu tondu ndui rucio rwake Pastor Maina uria rugakorwo ruhana nigo hindi ndekagirwo no muthi utigwo ndirekira hindi ndendia na ndaruku umuthi utigwo ndirathie umuthi ndina maundu maria maretanio nani ugu ngigacimania na mundu o wothe utari uramuorota tari uramunyarara tari uramuthinikania menya ni kuri na rucio rwa mundu ucio na ndoi you never know no kono yo kanyitira tucukuru twaku no kono yo kanyitira twana twaku tukinyite handu ha gutumanirwo ni njira njura handu ha office njuka office gwaku ungithinikania ndunjui ucio nawe ndugagiuka nani yongore gwakwa riu karigo ati nie ndanjathiri uranja ndarire raini gwaku uguo nawe ararai akatambe twagarare itha na nĩ njũĩ nĩ tũracokereria nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Thank you so much. Watikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania nandi akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikare ikorai matu kana moike gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia ile andũ a tene merire akimathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwene ovarirĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare
kaima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburaimu oiga niawamukira magendo na Ngai gacokire kwarana Ngai akimurathima na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru gite kaima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Kariria manyariragwo yothiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatu makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte kaima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yothiku atumire gikuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge kaima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru gite kaima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Sieruru ihana mahiga kuria thũ ciakwa ijetereire nindakuhoya urekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ hakwa njage igũrũ mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa ijetereire nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa yage ihũru nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna ĩrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩhoto waragia kiugo gĩkahotana nĩ warũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku na ma niĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩnũmĩrĩire njambe rĩũrũme ona mangĩũka mega kana moru njitaga mega ngatoria maũru
nyunaga maru ngoiga nĩ wega. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Thank you so much. Mwathani wakwa njakanerie tawa na nĩ rĩihũa rĩrĩa tũrahoya ta aciari Ngai atwakanerie tawa na handũ hothe hena ũtheri Pastor Maina mũndũ ndahingagwo na mũndũ ndoraga njĩra tondũ ũngĩkorwo wĩna ũtheri wa kũrĩa ũrathiĩ Pastor Maina akiuma Thĩka nĩauma na ũtheri wa atĩrĩrĩ ndathiĩ studio ũguo ndangĩakinya Nairobi nĩgetha acoke tondũ nĩaramenya njĩra ya gũthiĩ studio kũrĩa rĩ na niĩ ngiuma Naikuru no ngũmenya kũrĩa ndĩroka ũguo ndingĩkinyire Nairobi haice ngari cia gũthiĩ Mombasa haicire ngari cia gũka kũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ tondũ nĩngũnyuma na ũtheri ũcio na nĩkĩo kĩũke Ngai gĩatwĩra tumenyerere muno ta aciari tutikanae gũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũraga ciana citũ ngoro wĩ hau wanoraga mwana ngoro wĩta single father wĩta single mother wanarũgama ithenya-inĩ rĩu rĩa kũraga mwana ũcio ngoro nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte nĩ tondũ wa matua matiganĩte nĩ tondũ wa njĩra itiganĩte wanarũmĩrĩra gacĩra gatagĩrĩire waneka ciĩko itagĩrĩire to mũraikara nyũmba ĩyo na mwana ũcio wa mũirĩtu wĩ single father waraikara na nyũmba ĩyo mwana ũcio kũu ũguo arĩ mwana wa kahĩ wĩ mũciari ũrĩa ũrĩ no kũrĩ mũciari ũmwe no kiugo kĩa Ngai nĩ kĩraria ũhoro wa kwaga kũraga mwana ũcio ngoro no ithenya-inĩ rĩu reke tũmonie ona rũciũ no marũgame na mehande wega nĩ kũrĩ na rũciũ rũrĩa mwana ũyũ agakorwo akĩaria na akĩrũgama na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na agĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na akĩrũgama handũ-inĩ harĩa hagĩrĩire ũguo as a church reke tũtue matua mega reke tũtue matua marũmu ma kũrũgama na ma gwĩka ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai witũ no arĩgocagwo na nĩ arambaragia twĩ ũndũ-inĩ wa ciari kũnyitĩrĩra na gũtirĩra mwana ĩtĩkĩra kũrĩhĩra mwana ũcio thogora tũtirarĩ ũhoro wa gũspoil mwana tondũ nĩ gũkĩrĩ na gũspoil mwana na nĩ kũrĩ na gũtirĩrĩra mwana kana kũrĩha thogora wa kũnyitĩrĩra mwana ũrĩkũ mwana ũcio kinyũkie makinya marĩa magĩrĩire Samueli nĩ gũkua kuiro nĩguo twerwo nĩ Pastor Maina agĩtwarwo kĩgongona-inĩ mwana ũcio ũngĩ akũmũtwara kĩgongona-inĩ ũmũtware kũndũ kũngĩ umenye kũrĩa gũkũrĩra environment yakuo it determines a lot na nĩraria makĩria igũrũ ya mũtũrĩre wa mwana ũrĩkũ ũguo harĩa mwana ũramũtwara kaingĩ rĩtirio ihinda rĩa gũtiga mwana nyũmba ũgathiĩ kanitha wĩ njika Pastor Maina nĩ atwĩra mwana nĩ akũingatwo thukuru akamwĩra nĩ tũthiĩ erĩte athiĩ gwetherwo school fees agĩtwarwo kanitha kĩro nĩ gũturia marukoya mwana ũcio wamũtwara handũ harĩa hega na wahanda mbegũ njega ya mwana ũcio egũtũra eriragĩria atĩ nĩ harĩ hĩndĩ ndaingatirwo thukuru baba atarĩ mbeca anjĩrire tũthiĩ kanitha ũguo nake tondũ nĩ harĩ hĩndĩ niĩ ndarĩ mwanake ũmũthĩ ũyũ ndĩ mũciari kĩrĩa ndonirio nĩ mami na baba nĩkĩo njĩkaga mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani arotũteithia kanitha harĩ hĩndĩ ndirikanaga nĩgetha tũcokerie Pastor Karo harĩ hĩndĩ ndirikanaga mũciari ũmwe akĩtũhe mũirĩtu my sister ũrĩa mũkũrũ nĩ gũthiĩ athiaga mahoya na mami ndarĩ kuo ona baba ndarĩ kuo ũguo agĩthiĩ mahoya rĩ akĩoya nĩ thutha wa mbara iria ciarĩ kuo cia clashes rĩu handũ twathire tũkĩhithio rĩu twakorirwo tũrĩ o nake tu na my younger sisters and brothers rĩu agĩthiĩ mahoya atigirio ya Biblia agĩtwĩra nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ mahoya na nĩma tũkĩona nĩ Biblia nyitũ tathiĩ maho tukĩmũria rĩu tũrĩrĩaga kĩ na tũrĩnyuaga kĩ tondũ no athiĩ tũrĩrĩaga kĩ na tũrĩnyuaga kĩ agĩtwĩra ndĩrenda tũhoe na akĩhoya agĩcoka agĩtwĩra kiugo gĩkĩa Ngai nĩkĩo ndamũtigĩra mũngĩgabatara sapa mũingĩre kiugo-inĩ gĩkĩ mũtho mũngĩgabatara rũcai wa rũcinĩ mũingĩre kiugo-inĩ gĩkĩ mũthome mũngĩgabatara ranji mũingĩre kiugo-inĩ gĩkĩ no mũkuona Ngai ũyũ nĩwe ndamũtige na agĩtiga Biblia amĩigĩrĩra hau
ino niyo ndamutigira akiumagara agithiira tugiikara athia thiko ithatu ika muthenya wa mbere twikireirie twari nacio wa keri ni cianyiha mwikinya thaa mũgwanja rĩu nĩ ciathira tũkiambia kũrania tũgwĩka atĩa tũkũrora kũ twageria kũhũra thimũ nĩ ahoririe no kũrĩ na ũrutani ageragia gũtũruta nĩ ahoririe thimũ na yaikara ũguo twĩtinde ranji tũtarĩte na cai tũtinanyua rĩu nĩ caba tũrorete kũrarĩra tũkĩrana nĩ tũthiĩ nyũmba ũrĩa tũrerirwo twĩngi nyũmba tũikarĩte ũguo rĩ tũkĩririkana kiugo kĩrĩa twerirwo nĩkĩo twatigĩrwo tũkĩoya bibilia ĩrĩa tũkĩmĩigĩrĩra hau ũguo tũkĩrana tũnyitane moko tũhoe na tũtindĩire kũrĩa ranji na tũtinanyua cai rũcinĩ tũnyuire o gaturungi tũtinanyua rĩu cai nĩ cai wa iria tũtinanyua na mũgate tũtinarĩa rĩu ndandĩrĩ kĩndũ na nĩ capa rĩu tũrenda kũrahĩra tũkĩoya tũnyitane moko tũhoe tũgĩkĩhoya tũkiuga amina tukiuga ũmwe witũ rĩ nĩ akinyuĩte bibilia agĩtũthomera tũrĩ no tũrerirwo Ngai nĩ arĩtũhea harĩa aguũririe ha mbere ũguo rĩ kũguũria ũguo rĩ acemania na ciringi 200 agĩtũthomera harĩa tũthomagĩra acoka akĩoya 200 agĩthiĩ agĩtũgũrĩra capa tũgĩũka tũgĩkĩrĩa na tũkĩruga tũkĩrĩa ningĩ tũgĩikara ũguo nyingĩ ona rũciũ rũcinĩ ũkĩra ko bibilia tũrathoma Ngai agoka rekei tũnyitane moko tũhoe tũthome bibilia ningĩ aguũria acemania na 100 rũcinĩ tũthiĩ tũkĩgũra breakfast na ranji taguo tũgĩkorwo ingĩ na capa rĩu agĩcoka gũka hwaĩ-inĩ rĩu twamũhea rũgano rũu ithuĩ nginya ũmũthĩ twakũrire tũĩ atĩrĩrĩ twahingũragia bibilia Ngai nĩ aikagia mbere tũrogire kũmenya thutha mũtheri nĩwe watigĩte banga mbeca icio bibilia-inĩ ĩyo kũrũ tũtiathire gũthoma tũngĩaikarire ona ng'aragu citũ no ithuĩ twakorire tũĩ atĩ Ngai ũcio wathi gũthoma kiugo gĩake nĩ aheaga mũndũ kĩrĩa mũrabatara hwaĩ-inĩ ũrĩkũ hwaĩ-inĩ ũcio no nĩ ũrutani twakĩrĩ nĩ atũbundithirie horo wa kwenda kiugo kĩa Ngai na horo wa gũkuhĩrĩria Ngai mũno makĩria tondũ twagĩkũrire tũĩ ũguo ona mami angĩathire wakoraga tũrang'ang'anĩra bibilia yake ithuĩ tũkoraga tũgũkora kĩndũ aguo Ngai nĩ egũkĩheana kĩndũ no igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũnene maũndũ-inĩ mothe Pastor Ka wĩtwĩre rũgano rũu nĩ rwangenia na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo kwĩna investment tũngĩkĩra nĩ twĩkĩrĩre ciana citũ nĩyo ya bata makĩria gũkĩra maũndũ mangĩ mothe investment ya kũinvest gwĩ ciana citũ na ndirauga mũno mathomo na kĩ investment ya kiugo kĩa Ngai na mĩikarĩre ĩrĩa yagĩrĩire na mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire ĩyo nĩyo investment ya bata mũno harĩ ciana citũ ndĩraroraga he mũtumia ũngenagia mũno na mũtumia ũcio nĩ single mother mũtumia ũcio single mother rĩ na arĩ ona ciana o nyingĩ o hanini na nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda gũthiĩ wĩra ũgũtũma njoheke ciana ciakwa ndikũmenya ũrĩa irathiĩ na mbere ikiuma cukuru nĩ ndĩrenda mangore koguo nĩ ngũiga wĩra ũrĩa ngwĩka atĩa ngũhota kuona ciana ciakwa kũmenya matinda atĩa on a daily basis rĩu rĩ ngona atĩrĩrĩ nĩ harĩ ũhoro wa kwĩima makĩria ũhoro wa ũreri na ti ũhoro wa mbeca atĩ kĩrĩa maũndũ ma basic ma mũtũrĩre na kĩ ũhoro wa ũreri kwĩinstill ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na mĩtugo o toguo editwerwo ũrĩa atwarirwo kĩgongona-inĩ ũrĩa Samueli rĩu rĩ kwĩinstill kĩrĩa mĩtugo kũrĩ ciana nĩ kĩndũ gĩa bata mũno gũkĩra mbeca tondũ mwana ũcio rĩrĩa twamwĩka atĩ ũhoro wa Ngai twamũhe foundation ya ũhoro wa Ngai gũtirĩ hĩndĩ akauma ũhoro-inĩ ũrĩkũ na tuga ona angĩkauma nĩ ageka atĩa no akahũndũka rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda wĩra ũkũnjoha
ni ngoro ya ciana iriku ciana ici na ngikuo ndu cio ngiono ndu cio ni undu wa bata muno tondu ni turora muno ni undu wa gukorwo ki muciari arainũka tumagarire muno gwetha twariganirwo haha hena investment yagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa gũthondekwo nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa rũciũ na nĩgetha ciana icio itigana kũrĩrie rũciũ cio nĩ ũhoro wa kĩ wa kĩgongona cio nĩ ũhoro wa Ngai tondu toguo aciari nĩ mathiaga magatiga nginya ciana kana rĩngĩ aciari matirathi ona ciana itireka atĩa itirathi ta rĩu hau ũguo tuge area-inĩ yanyu na area itũ nĩ ũkuona ciana nyingĩ mũno itireka atĩa itirathi kanitha kũrĩ ũndũ ũmwe nyonaga angĩkorwo ciana ici itirathi kũrĩ ciana ici rĩngĩ itirĩ na nguo rĩu makaigua kĩ atĩ matirĩ na nguo ya gũka Sunday na Sunday ĩno ĩngĩ kwoguo rĩ ta kanitha rĩ nĩ twagĩrĩirwo kũmenya nĩkĩ kĩracũngĩrĩra ngiria ciana ici ciĩrie no ya gũkũ gwitũ rĩ ciraikara mũciĩ nĩkĩ na ingĩ rĩ nĩ aciari kũrega matigeki atĩa matigathi kanitha na aciari aya rĩ no maracoka kũrĩra ciana nĩ cingĩrire kĩ drugs inĩ ciana ici rĩ mwana ũyũ rĩ nĩ atuĩkire lesbian na ndũĩ tondũ ndũrĩ na time ya kĩ ya kumurora ndũrĩ na time ya kwaranĩria na ciana ciaku ndũrĩ na relationship na kĩ na ciana ciaku ndũrĩ ona kũmoria atĩrĩ kũhana atĩa gũthire atĩa ĩtoka ndenda kuona mabuku maku nĩ mũtũrathoma kiugo nĩ kũrathiĩ atĩa maũndũ mau akona haya ona mũciari wakwa rĩ nĩ manianũmbũya kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ domestic violence ĩrĩa ĩronekana thĩinĩ wa mĩciĩ cia rĩrĩa mwoka mwakoroba na mwahũrana nginya mbere ya ciana mwaunanga indo nginya mbere ya ciana na mwathũkagia maũndũ mwana ũcio agĩthiĩ cukuru nĩ agũthoma mwana ũcio na rĩrĩa oka kanitha-inĩ ona araririkana ũhoro wa kĩ wa bara rĩrĩa nyonire mũkũrũ akĩambũrwo akĩambũrwo kana mũthe agĩka atĩ kana mũkũrũ akĩambũra mũthe ũndũ ũcio ũgakorwo ũgĩthĩnia kĩ gũtirĩ hĩndĩ mwana ũcio egũkorwo na thayũ aca kũrĩ ũndũ ndonaga atĩ nĩ wega ciana ikamenya rĩrĩa gwakorwo no ti wega ciana cikĩmenyaga ũrĩa kũreka atĩa kũrathiĩ na mbere na nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa wa kũgitĩra mwana ũyũ emotionally na mentally mwana ũyũ na nĩgetha ahote gwĩka atĩa tondũ mũndũ wewe na niĩ ndĩ na mũtũrĩre wakwa ciana ici na mũtũrĩre wacio no nginya ciĩke atĩ mũtũrĩre wao ndũkainterfere na mũtũrĩre atĩ rĩu waku nĩ kĩrĩa no nginya wao wĩke atĩa ũthiĩ na mbere na ũthondekeke kũringana na foundation ya kiugo kĩa Ngai rĩu arĩa matathiaga kanitha rĩ tũkũmeka atĩa Pastor Maina tũkũmeka atĩa arĩa matathia tondũ rĩu rĩ nĩ tuona atĩ gũtwara mwana kĩgongona-inĩ kwĩna umithio mũnene mũno thĩinĩ wa society. Thank you Pastor Maina. Na ndeka cizo ndĩrona itũtong'eretie tũgĩthiĩ na mbere ũkũrĩkagĩrĩria oro ũguo ũgũtwĩra atĩa no kwĩra atĩa mũciari ũyũ Magaria igumo ya Jesu maturainde mothe na mwambirire Jerusalemu tondu ni kuo kwanyu magaria igumo ya Jesu maturainde mothe na mwambirire Jerusalemu tondu ni kuo kwanyu Deina kifungo kiu ni tondu wa kiuria kiria ndorio ni Pastor Caro uhoro wa aria matathiaga kanitha wao atia njĩra nĩ nyingĩ cia kũmakinyĩra tondu tikuga ũmũthĩ tũrathikĩrĩrio nĩ arĩa othe mathiaga kanitha koguo nĩ tũramarĩria nĩ ũtathiaga kanitha menya ndũkanarĩrio nĩ mũtũrĩre wa mwana waku tondu wamũraihanĩrĩria na Ngai we nĩwe ũkerira tondu kũra ekũra na mũciari mũgĩ erekagĩrĩria mwana na kũrĩ Ngai
tondu ngerekano ĩrĩa tũkũheagwo thĩinĩ wa Samueli wa mbere chapter 3 atĩ Hana oire mwana ũyũ akĩmũtwara hekarũ-inĩ na gũkũ hekarũ-inĩ nĩ mũthĩnjĩri Ngai wĩ kuo, koguo rĩ mahatwarĩrwo mũthĩnjĩri Ngai aikarage nao atwarĩrwo mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Eli, na by the way Eli ciana ciake itikarĩte wega mũthĩnjĩri Ngai ũyũ ciana ciake itiĩkĩte atĩa ikarĩte no nĩwe Ngai ehokera arere Samueli tarora nĩgetha we akĩũra maitho Enoge araharĩrĩria wĩna maitho ndoĩ kana Ngai nĩetanaga no nĩacokire agĩkora nĩaraigua mũgambo ona wakorwo areciria nĩ Eli ũreka atĩa ũretana akahanyũka akamũria mũthenya wa njĩta akamwĩra aca ndigwĩtĩte thiĩ ũkome ndigwĩtĩte agakoma rĩngĩ agetwo akahanyũka nĩguo reka kuga atĩrĩrĩ Eli ndamenyaga Samueli akagimara rĩ amũtũme ahũthĩrwo nĩ Ngai no Ngai nĩwe wamenyaga ihinda rĩake rĩrĩa akambĩrĩria kwaria na Samueli. Rĩu nani ngwenda kuga atĩrĩrĩ Ngai nĩaheanĩte mechanisms ciothe cia gũkinyĩra acio matetĩkĩtie. Wa mbere tũmahoere na wendo getha Ngai ũbuthure wendo wa kwenda Ngai thĩinĩ wa ciana ici, tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa society kana bũrũri waga gũcokana harĩ Ngai tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ aga Ngai ũrĩa wama nĩarĩona Ngai ũngĩ ũtarĩ wama koguo wana wamwagithia njĩra ĩrĩa njega nĩegwĩkora njĩra-inĩ ĩrĩa njũru ĩrĩa ĩgakũrĩria kana ĩrĩa ĩkandĩria na tarĩu mũitũ rĩ mũndũ mwana angĩtuĩka mũitũ tuge ta Matheri ndũĩ aciarĩtwo nĩ nyina arĩragia bũrũri mũgima arĩragia nyina na akarĩria itũra rĩngĩ bũrũri mũgima ona thigari rĩ ikagũkũrangĩra andũ irathi kwĩtana nake na mũitũ na korwo mũitũ ũyũ nĩ waiguĩte kiugo kĩa Ngai ndĩnjĩrĩga kũhunjia handũ injiri mathiko-inĩ ngĩmera mũici mũitũ hoyagĩrwo nĩ mwega gũkĩra ũrĩa ũtahoyagĩrwo tondũ ndũngĩkũraga rĩu kinya handũ kũgaca ũramũgũtha nĩkĩ ithutia mũtunya kĩathutu kabĩrĩria kũkararia nona no mũitũ no nĩ ũrona hena handũ ona tarĩu Jesũ akĩambũrĩ tarĩu Jesũ akĩambũrĩ ambirwo gatagatĩ-inĩ ka mĩitũ ĩno ĩrĩ ũmwe nĩ very rude ona ndũratambũra ndwĩhonokie ndũratambũra naguo ngĩrĩ ũrona nawe nĩ ũrahĩtĩria mũndũ ũyũ mũno ithuĩ nĩ kĩhoto gitũ kwaguo nĩkĩ nĩ ũrĩa twĩkĩte no mũndũ ndarĩ na mehia kinyaga karirikana kwĩrira Mwathani ũkandirikana wacoka kerwo ti ndacoka ĩtĩkia rĩu nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mekaga atĩa koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ injiri ĩno rĩ mũitũ ũyũ nĩ wonaga Jesũ o ta ũrĩa ona arĩa matetĩkĩtie no matuonaga na magakũhũthia kana magahũthia tungatĩri arĩa angĩ no nĩ maririkanaga ingĩenda mahoya gũthiĩ hana ingĩenda mũndũ kũhoera gũthiĩ he mũndũ fulani nĩ koguo nĩkĩo gĩatũma njuge atĩrĩrĩ ona we wĩna mwana ũtetĩkĩtie kana ona we ũtetĩkĩtie ihinda nĩ ikinyu rĩa gũcokerera Ngai
tondu wona wacokerera Ngai nake nĩ gũgũcokerera tondu wendo wa Ngai rĩ ithe kiukio gitiratwira thĩinĩ wa Johana 3:16 ati tondu ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akiruta mũrũ wake wa mũmwe getha wothe mũndũ wothe ũkamwĩtĩkia ndakore no agĩe na muoyo wa tene mũndũ wothe irrespective ndathiaga kanitha kana ndathiaga kanitha ciarĩtwo kũndũ kwĩ Ngai kana kũndũ ũtarĩ Ngai kana no asingle mother kana no single father kana ona ndamenya onake wega no aku ona ndoya cia nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wothe kũguo hena gũtaranĩrio kwa andũ othe mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Ngai ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Amen. Thank you so much. Ũrĩa wothe wĩhokete ndakanore no akagĩa na muoyo wa tene na tene. Kĩo kĩa Ngai gĩratũra thĩinĩ wa gũcokerithia maathani tũkĩrĩkĩrĩria gũcokerithia maathani harĩa 6 kwambĩrĩria mũhari wa 6 ndũkanariganĩrwo nĩ mawatho maya ũguo noguo twagũtiganagu ndũkanariganĩrwo nĩ mawatho marĩkũ maya mothe ndĩragwatha ũmũthĩ marĩa mothe wathwo tondũ ti ithuĩ twauga ti Karo wauga ti Pastor Maina wauga nĩ kiugo kĩa Ngai ithenya rĩrĩa rĩrĩaku rũgama wĩta mũciari ithenya rĩrĩa rĩrĩakwa ndũgame ndĩta mũciari nĩkĩo twĩrwo tũtikanariganĩrwo nĩ mawatho maya na ndũnerwo wĩikare namo mwari wa mũgwanja kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩ gũcokerithia maathani 6:7 atĩ ũmarutage ciana ciaku na kinyi mawatho maũrute ciana ciaku nĩgetha imarũmĩrĩre harĩa wĩ ũkinyĩte wĩna wĩra wa atĩrĩrĩ mwana waku nake agakinya handũ harĩkũ tũtikahane Eli rĩ athiĩ kũruta Samueli no ciake nĩ kũra ciora reke kĩrathimo kĩu kĩambĩrĩrie gwitũ mũciĩ reke wega ũcio wambĩrĩrie gwitũ mũciĩ atĩ ũrute ciana ciaku na kinyi maririkanagie rĩrĩa wĩ gwaku mũciĩ mawatho macio wĩ gwaku mũciĩ metage ũguo nĩ kuuga gĩa na home fellowship to kanitha ona wĩ gwaku mũciĩ nyita ciana icio moko rĩrĩa guoko gũkũ Pastor Karo reke tũhoe ũkanyita Pastor Maina hau ndũ nĩ ciana mwanyita na nyũmba reke tũhoe wĩ gwaku mũciĩ maririkanagie wĩ gwaku mũciĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhoyo thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩkũ reke ciana icio imenye mwĩ gwaku mũciĩ rĩrĩa umagarĩte rĩ onaguo maririkanagie atĩ ona waumagara maririkanagie no kũrĩnga ndĩ Nairobi thikũ cigana ona njikarĩte no ndĩrekoraga rũcinĩ ndokĩra ndĩkĩci mathaa marĩa marathiĩ cukuru ngamahũrĩra thimũ tũkĩarangia ũguo kaigua kũrire na baba uje tuombea mukamba mukahoya nĩgetha mathiĩ thukuru tondũ hena kĩndũ wahandire thĩinĩ wao nĩ kũrĩ na ũhoro wa gwetha Ngai na kũmathia Ngai na kũiga Ngai mbere ona rĩngĩ tũgĩthiĩ ũguo rĩngĩ mũgĩthiania na ũigua makũra na baba Jehova arokũrathima rĩu nĩ kũririkanio ũraririkanio mere Jehova arokũrathima atĩ mwĩ njĩra mũgĩthiĩ maririkanagie mwĩ mũciĩ maririkanagie umagarĩte maririkanie ona ũhurũkĩte maririkanagie gĩikarĩte ũguo ũhurũkĩte maririkanagie mawatho ma Ngai ona rĩrĩa ũkũruta wĩra ona hĩndĩ ĩyo ndũkanariganĩrwo ũguo twaheo mahinda marĩ mothe kũmaririkanagia na kũmeraga wega wa Ngai ũyũ witũ na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũrathima na nĩegũtwĩka maũndũ mega. Pastor Maina hena mũciari hena mwanake hena mũirĩtu angĩigua nĩarenda kũnengera Jesũ Kristo mũtũrĩre wake kwa ndagĩka ta 2 ũguo rĩ nĩkĩmũtongoria ihoinĩ rĩa toba ingĩmwĩra oige thutha wakwa Mwathani Jesũ nĩndoka harĩwe nĩ thengiũ nĩ kũnjarĩria na kwarĩria ngoro yakwa nĩ nderira mehia makwa kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndakũhingũrĩra ngoro yakwa ũingĩre thĩinĩ wakwa nĩgetha ũtharũrie mwako wothe wa Saitani wake mwako wa ũngai
na kuma muthenya wa umuthi ni ndarega shaitani na mawira make mothe no tungata wake wothe ndetikira Ngai uria uri ndongoragia na mana uthingu nigetha nganagaya muoyo wa tene na tene. Ngai kuma muthenya wa umuthi ndeheana na ndaneana muturire wakwa moko-ini maku getha ngutungatagire nduike mwana waku na we tuike baba wakwa na rio ritwa riaku rituike ria kugocwo. Ni ndagutia Mwathani, ndagucokeria ngatho ni kuhonokia ritwa-ini ria Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twetikia. Amen. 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 Thank you so much. Pastor Maina, Thika iko Thika Theophilus Church haria Gatitu, na maita maingi ni juga mwena uria wendagio mburi mwena ucio wendagio mburi ri he fai hau ya Maram niyo uguthie nayo kindu 300 meters kuma hau wendagio mburi ri tathi ukiroraga Theophilus Church yakitu na mabati ma blue miena na matune iguru na gukandikwo Theophilus Church. Wako ti handike Theophilus Church umenye tikuo wako ti handike Theophilus Church umenye tikuo nduri urakinya kinya ukinya haria hena Theophilus Church na Ngai aroge kurathima na gwike maundu mega. Koguo wi karibu muthenya wa rucio nitwendete ageni. Thank you so much. We kwiririe Thika na matauni maria mange ma mwena ucio kumbo Murang'a cera itura riu na ni Ngai ni agukurathima. Pastor Carl gwitwire kuria mutari ri na ni njui ni ukurathimwo ni Ngai na ni gwika maundu mega. Nu ni ngimere na ndumere twacie ngari cia guthie Eldoret ka cia guthie Nakuru mutari mutari ai kuria mwena wa Machakos County along Kangundo Road ugakinya Joska ugakinya Mutaria no hau kianda wa Joska na washuko hau kana matura mari ungikorwo ri ni ukuona automatic hau stage ya Mutaria ko kuingira na fareo ya teri wingire straight on ni ukora kanitho hakito rangi wa blue na otoguo ni wandikitwo Theophilus Church Mutaria na ni ukuona no ngurio mundu wothe no egukure ginya haria kanitha wituri na karibu sana na nigetha tutuike agushirika hamwe na ni njui Ngai ni gwika maundu mega na ni ekukurathima. Tukoragwo na first service kuma thaa 1 ginya thaa 4 na tugacoka tugakorwo na second service igathi na mbere na ni tukoragwo na ibada o gatagati ka wiki na ni njui Ngai ni mwega na ni mwihokeku. Karibu sana na Ngai akurathime na gwike maundu mega na motugi. Thank you so much. Kaigwa mwaro murathima na nigeto Pastor Dan wa Theophilus Church itora ria Naikuru ndungataga Theophilus Church koguo hamwe na mutumia kwa Pastor Margaret na shirika ria Ngai iturathimite nao. Kaigwa mwaro murathima Theophilus Naikuru wi handu hetagwo Nakuru Blanket. We hau Nakuru Blanket ni right opposite washukira tu hau Nakuru Blanket umete na Nairobi were ndereva njigira Nakuru Blanket no hau egukuiga arora mwena wa reri ni ukuona kanitha wi hau uguo wa mabati ma mburu oke kuona tukugoca Ngai hamwe nawe umete na Naikuru still okugwa wigirwo gerete highway Nakuru Blanket oguo kuigirwo mukiro uri ungi no faro gukira ucoke na uku mwena wa reri na wingire kanitha-ini na turathimwo twi hamwe na ni Ngai witu ne gutweka maundu mega. Thank you so much na murathimwo muno ni Ngai amwende na mwike maundu mega na muturie wega-ini wake na muturie utugi-ini wake. Ndeke tuhoerwo ndagika imwe tu ni Pastor Carl tugicokia ngatho Ngai ni egukurathima na no egwika maundu mega. Thank you Pastor Carl. Ketuhoe Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twakwambararia na twagutia na twakwĩnyihiria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku na tha ciaku Mwathani. Thengiũ nĩ ũndũ wa tabarĩra ya ũmũthĩ nĩ twacokia ngatho na twanenehia rĩĩtwa rĩaku itheru mũthamaki wa thamaki. Thengiũ nĩ ũndũ wa arĩa othe tuma nao studio marathime no meke maũndũ mega na motugi. Rathima kĩgongona gĩkĩ Mwathani gĩtheremie Mwathani Ngai gĩkinye ituri ciothe cia thĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũthamakĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa wega waku Mwathani. Rĩĩtwa
ritwa rĩaku rĩrogoco rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Thengi nĩ ũndũ wa athuri aya, atumia, anake na airĩtu na ciana matũrora mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩmakinyĩrĩre Ngai, ũtugi waku ũmakinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũthamaki wa thamaki. Ciana ciothe twaciambararia na kũrĩ we mũthamaki mwega, maũndũ mothe twamaneana moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ we nĩwe mwene hinya na ũhoti mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrogoco rĩrotũgĩra rĩroneneha. Rathima Archbishop John Githiri na Bishop Rachel Kuria mũthamaki mwega. Ndungata ciaku ndaciambararia na kũrĩ we Mwathani, marathime meke maũndũ mega na motugi Mwathani, mahũthĩrie ũtungata ũyũ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkĩrĩte ciande-inĩ ciao Ngai, wĩ mwĩhokeku Mwathani Ngai matu-inĩ. O we wambĩrĩirie wĩra ũyũ mwega Jehova nĩ ũgoka kũũrĩkĩrĩria. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwĩnyihĩria, nĩ twagũtũgĩria nĩ tondũ wa wega waku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen, amen. Ngai wa muoyo mũrathime handũ-inĩ ha producer witũ Shiko, Ngai wa muoyo mũrathima, na handũ-inĩ ha cameraman witũ Ibrahimu, Ngai wa muoyo mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Thank you so much. Till next time, Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ngai wa muoyo mũrathime na mwende na mwĩke maũndũ mega. Hakinyaga rita rĩa maitho ma mũciari ũrĩa ũretwo mũciari ũmũthĩ ũyũ akaga kuona, no ũrĩa aramũnyitĩte guoko nake rĩu atuĩka nĩwe aramũnyita guoko amũtongorie. Samueli Eli wanyitanaga guoko nĩ akinyire rita rĩake onake anyitwo guoko. Ũguo rĩ, ũrĩa ũrenda agagũtongoria ihinda rĩaku rĩakinya rĩ, agagũtongoria kũ? Amũtwara kĩrabu, kũu no kuo agagũtwaraga. Amũtwara disco, no kuo agagũtwara. No amũtwara nyũmba-inĩ ya Ngai, kũu nĩ kuo agũtũra agũtwarĩte. Thank you so much. May the Lord bless you and do you good. Amen. Amen. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Suleimani Jehova we mwarekanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
rwarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori